makirima andũ nĩo megwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ kĩa reri kaunti-inĩ ya Nyeri makimatha motungata matiganĩte ma ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ igongona rĩa kĩririkano kĩa ũrĩa warĩ gavana wa mbere wa kaunti ya Nyeri Nderitu Gachagua ũrĩa watũririo nĩ mũrimũ wa cancer, na nyũmba yake maramũririkana na gũtabania mũtaratara ũyũ. Arĩa mamũkĩrire ũrigiti magĩkenerera ũtungata ũyũ. Ona ndawa na nĩ ndathondekwo maũndũ makwa mothe na nĩkĩo rĩu nĩ ndakena mũno na ndauga service cancer na cancer ya nyondo na nĩ twaheo ndawa na nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa free medical enwere gũkũ na nĩ tũraigua nĩ wega. No kuona Gachagua arĩ mũteti na mũtongoria, ambunge na atongoria mekinyia. Mũnini wa President William Ruto eranĩra thibitarĩ ya kũhũrana na cancer kaunti-inĩ ya Nyeri. Ya counties ya kwanza ambazo tunajenga cancer center, Nyeri ni moja yao ya kujengwa cancer center, ndio tuweze kukabiliana na changamoto ya ugonjwa wa saratani. Ateti arĩa maririe makamũririkana ta mũndũ warũagĩra kĩhoto kĩa mũingĩ na mũno mũrĩmi. Na mnajua Gachagua alijaribu kupambana na mambo ya kahawa, akapambana na mabeberu mpaka siku yake ya mwisho. His generosity is unheard of, and I was a beneficiary in the last election. Andũ a mũciĩ matongoretio nĩ mũmbunge wa Mathira Rigathi Gachagua, mũtumia wa mũtigairĩ Margaret Gachagua na Dorcas Rigathi maririkana wĩrutĩri wake. Wale watu walikuwa wanakula pesa ya mtu ya mkulima, akapiganwa naye kama mnyama na akakufa kama hajatimiza ndoto yake. Alikuwa anataka mkulima apate 130 shillings. We've mourned, and again you have not forgotten my husband. What uregienda kuria mheshimiwa ne continue with our Nderitu. Make sure his name does not die. You Oka kutungata andũ. Aciarirwo agĩtungata andũ ona agĩkua gĩtanda-inĩ agandĩte no amũtungataga. He was a hero to me. Na kugerera kambĩno ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi, Gavana Nderitu Gachagua akahũrana na mũrimũ ona hurũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kĩharo-inĩ kĩa reri Karatina, kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.